tugithathaura magatheti Thaici uguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa April. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Gatheti ya Taifa leo ĩkĩrĩ haha nĩ arĩtie maũndũ maingĩ no maya nĩ mamwe ma marĩa ĩhete warie. TSC ifanye kazi kwa kuzingatia uadilifu mkubwa. Wapo Sifuna wachache mno leo. ODM imlinde. Kituo cha polisi cha Salia Mahame miaka 3 tangu kijengwe Maleli wodi ya Witu. Afidiwa milioni 6.1 kwa lori lililotumbukia baharini ikiwa feri. Maafisa kushikwa na kwa kutobomoa msikiti kwenye ardhi ya umma. Achani sasa hapa kulinda ardhi ya msikiti wa Kongo Kwale. Kajiado, mbunge arai vijana kuzingatia maadili wakiwa mitandaoni. OCS ashtakiwa kwa kutesa mlalamishi Nairobi. Polisi wachunguza mauaji ya kinyama ya wavulana wawili wa Embu. Furaha tele kwa wakulima, bei ya kahawa ikiimarika Kirinyaga. Uhaba wa kondomu waibua hofu tele kusambaa kwa HIV. Wanawake 4 kati ya 10 hawawezi kumudu bei ya sodo, utafiti. Serikali kufunga makao ya watoto. Karata za siasa, usaliti Mlima Kenya. Serikali ya kangwa kwa kufeli kubuni bodi kutathmini utendakazi NIS. Vuta ni kuvute huku kaunti kikataa makaburi kufungwa Nairobi. Ruko na Cheptumo waidhinishwa na bunge. Hororeto walie gatheti ino Nikola tuikale Raila Odinga ni agite na jikanilio nene muno na abunge ni tondu ni agwetire kamugweto ka CDF ne kadiko Raila authi wa bunge kuhusu hazina ya CDF na bishaya bere ni Raila Odinga wikiritwo ne kadiko CDF. Raila achokoza nyuki. Katiba inafafanua wazi majukumu ya wabunge na magavana. Mahakama zimeamua mara si moja kwamba wabunge hawapaswi kusimamia hazina ya ustawi wa maeneo bunge. Kiongozi wa ODM Raila Odinga, ambaye ni mtetezi sugu wa mfumo wa ugatuzi, amenukuliwa akisema hilo ni jukumu la serikali za kaunti. Wabunge sasa wanamlaani vikali kwa kuwatoa nyama mdomoni. Wabunge wamtoa jasho waziri wa fedha na kutishia kususia vikao vyao. Okay, dena gatheti da toroshine ro mo na gwabiridi na kumulika mane gatheti na ishi gatheti ya The Standard rugano ro page 1 and fit but approved gatheti ni nali ya horo wa dwale ya mamuleto ne President William Ruto gukoro makioya ituru cia the ma minister gukoro makigira thina wa cabinet adoya hedere maratholi magone turonire matikinyaneire no na matakinyaneire ne maracokire kuyuko ne buge marayukirio ne buge ona kwena otigiaru maundu-ini maria mararagia na maundu maria maneka adoya makoneka matikinyaneire no buge ne atwikire tu negetiro ne yakuhura muhuri undu uria wothe President William Ruto wenda buge no gwika ekaga buge de na wecirio munene ekaga maundu maria thirikari irenda bunge ni atwikire ta migwate ya president kogwa andu aya ona bunge mune mararagia makoiga ya mutita makinyaneire no maracoka marakihitukia. Anyway, acio ni megwicoka gitwike ma minister bururi-ini wa Kenya. Gatheti ya The Nation ngano page 1. Afya House Chiefs Doctor Organ Trafficking Dozi ya gatheti ni ratariria horo wa thogore koretwo guko bururi-ini thogore ya ciega na muno ciega rikoretwo ikiendio na irendio ni mumone higo mumone uraiga ati ni urendia higo ni undu wa mathina maria me guko bururi-ini no amwe kuratwika ati ni makoretwo mena mathina ma mwire okumahereria medirie higo ciao no riu ni kwamuritwo kamiti ya gukorwo igithuthuria maundu maya na kamiti ino yahetwo wira o mwaka wa 2023 no riu ona gukiri uguo amwe mari thiini wa kamiti iyo magaicoka kuruga riboti ire neanitwo kuri minister kana riboti ire rekaririo kuri muingi makoiga riboti iyo tio twacokaniriirie uguo tiguo tuonete hindi ya twekaga uthuthuria ino riboti ni guthukio kana ni guthogwethogetwo hihi nigetha maundu mamwe megie kiundu giki giothe macoke gutwika ni mekuhithanio. Gatheti ya The Nation na rugano ruu. Gatheti ya People Daily gatheti no rega how Gen Zs are minting cash online ati uria
mbeũ njĩthĩ marakĩhang'ia nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra kũndũ kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ maingĩrĩte nenda-inĩ gũkũ nĩkuo maremathĩra ũboco nĩ ũkuona mbeũ njĩthĩ aingĩ mena to channel to YouTube na kũrĩa kũngĩ makĩgeria kwĩmathĩra maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily na nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩrĩrĩ ati bunge rĩngĩ nĩ mũrĩkĩtwo nĩ gwĩka o ũrĩa tũirĩkĩte koguo gĩkĩ ti kĩũndũ kĩa mwanya bunge tũirĩkĩte o kũhĩtũkia tu na kũhũra mũhũri matua mothe ma gĩthirikari kana rũhonge rwa gĩthirikari rũrĩa rwĩtagwo rwa executive nĩkĩo akenya moigaga atĩ bunge nĩ yatuĩkire tarĩ mĩgwate ya gĩthirikari rita rĩrĩ bunge nĩ ĩkĩrĩtwo kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia andũ arĩa President William Ruto aramũrĩte thĩinĩ wa cabinet yake na makahĩtũkio nĩ bunge ona gũkĩonekaga wega atĩ andũ aya gũtirĩ ũndũ maharaga kana andũ aya gũkoneka mararĩ na ũtingiaru ũndũ ũyũ wa kũhĩtũkio kwa Geoffrey Ruku o ũndũ ũmwe na Hannah Cheptumo gaka nĩ kaũndũ kang'ũrĩkĩtie Akenya na Akenya nĩ maitĩkĩte nenda-inĩ gũkorwo makĩonania matũkũya mao no haha ona kĩũria kĩrĩa kana kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ nĩ atĩ MPs o enyewe nĩ maroigaga atĩ ministers aya erĩ mamũrĩtwo matikinyanĩire no marĩkia kuuga matikinyanĩire na makoiga hena ũtingiaru maracoka maramahĩtũkia rĩu bunge yahanire tũtarĩ nyũmba ya kũhũra mũhũri ona gũtarĩ gwĩciria mũno ũrĩa president enda noguo macokaga kũhĩtũkia Ruku nĩ aiyũkĩtio gũtuĩka minister wa ũtungata wa mũingĩ nake Cheptumo aroka gũtuĩka minister wa gender Ruku ararĩ mũmbunge wa Mbeere North na MP Ruku nĩwe warehete amendment igĩrĩ cia watho kũrĩa bunge ici nĩ amendment igĩrĩ ciacokire kũrehe ngucanio nene mũno nĩwe warehete bill ya kũgiria na gũtunyũkithia mũingĩ kĩhoto kĩa maandamano nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩu kĩrĩa kĩarehete ũrugarĩ ũhoro Ruku no kana ũyũ Ruku no warehete amendment ya watho wa kũhũrana na maũndũ megiĩ ngukumio nendaga watho ũcio ũcenjio na amendment yake ĩgĩcoka kũrehe thĩna tondũ endaga gũthario icunjĩ igĩrĩ thĩinĩ wa watho ũyũ na ici nĩ icunjĩ iria ciaroragwo cikoneka nĩ icunjĩ cia gũriĩra mũingĩ kana nĩ ciagitagĩra mbeca cia mũingĩ icoke gũtuĩka itikũiywo kwoguo icunjĩ icio ciigiragia mbeca cia mũingĩ ciywo ũyũ Ruku nĩ endaga icunjĩ icio gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ciathario nĩ acokire gũtiganĩria kana gũteanĩria watho ũyũ wa gũtunya mũingĩ ihoto cia maandamano no naguo watho ũyũ wakĩendaga wĩkwo ũgarũrũku thĩinĩ wa watho wa ngukumio nĩ wacokire kũrehe thĩna biũ no kĩregwo biũ tondũ warĩ wa gwĩtĩkĩria kana kũhũthĩria abithaa gĩthirikari arĩa marenda kũiya mbeca watho ũyũ endaga ũthario maũndũ ma ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩ mangĩokire monekeka mahũthahũtha Ruku nĩ mũndũ wonekaga arĩ anti progress kana mũndũ ũrĩa ũngĩrwo atĩ nĩ mũhĩnga wa maũndũ ma ũthii wa na mbere no nĩ aragĩcokire kũiyũkio nĩ bunge mũthenya wa ira na ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria matũkũya marĩa mũingĩ ũkĩrĩ namo nĩ ũndũ wa kũigua atĩ ũyũ nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩiyũkio ahota gũkorwo rĩu agĩgĩtuĩka minister mwerũ wa ũtungata wa mũingĩ tũke harĩ Cheptumo anoka gũtuĩka minister wa gender o rĩrĩa aroigĩte atĩ airĩtu arĩa maratharĩkĩrwo nĩ arũme na gũcoka kũũragwo kana tuge ona atumia aroigaga atĩ aya aingĩ ti athomu nĩrĩo speaker wa bunge Moses Wetangula aramwĩrĩte matikĩrĩ athomu atĩ amwe arĩa makoretwo makĩonio ũgwati ũyũ nĩ andũ me thĩinĩ wa university aroiga nao acio marathiĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda mbeca cia arũme ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩrokĩrĩirwo mũno nĩ mũingĩ nginya ikundi iria itarĩ cia gĩthirikari Amnesty Kenya nĩ ĩrokĩrĩire mwario ũyũ nĩ ĩroiga ici njũragano cia atumia nĩ wĩkinaĩ no ũbatiĩ gũkorwo ũgĩtwo wĩkinaĩ ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩetherwo gĩtũmi na Amnesty ĩroiga nĩ kĩeha atĩ mũndũ ũroka gũtuĩka minister wa gender no akorwo agĩtumũra kanua kwaria mĩario ta ĩno ona Amnesty oho nĩ maroigĩte atĩ Cheptumo kuga atumia na airĩtu arĩa maroragwo makinyĩrĩte mbeca cia arũme atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrenda kuonania kaĩ oragani o matarĩ na mahĩtia kaĩ hena gĩtũmi kĩiganu kĩa oragani aya gũkorwo magĩka maũndũ maya ma ngero Akenya aingĩ nenda-inĩ nĩ mareyarĩtie na mang'ũrĩ na makoiga ũyũ Cheptumo ndakinyanĩire gũtuĩka minister wa gender aingĩ onao nĩ maroigaga atĩ meciria make nĩ meciria macokereru kana meciria primitive no nake ona gũtari ũguo bunge ĩracoka kũmũhĩtũkia ihenya ahota gũkorwo rĩu nĩwe minister mwerũ wa gender ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ bunge ĩno nĩ atĩ angĩkorwo president nĩ arenda ũndũ MPs moĩ no nginya mahĩtũkie president ona angĩenda makorwo makĩgaragaria mũthenya wa ũmũthĩ mangĩroka kwĩgaragaria gũtarĩ kũũria kĩũria kĩũndũ ta gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩrakaria mũingĩ ũririkane kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa Cheptumo gĩtuĩkĩte ta thinema ya mathekania tondũ maramũhĩtũkirie mamũhĩtũkĩtie moĩ ndakinyanĩire na nĩkĩo andũ ta Gladys Sholei nĩ maroigaga atĩ Cheptumo arĩkia gũikarĩra gĩtĩ kĩa minister agacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mĩario ĩno yake ararĩtie nake mũndũ ta Mĩriũ Thiambo akoiga atĩ nĩmekũmũhĩtũkia no atuĩka minister atĩ agathomithio maũndũ mamwe baadaye nĩgetha akinyanĩre koguo nĩ kĩũndũ kĩratuonia nĩ moĩ ndakinyanĩire Kimani wa Icũng'wa
na kiaro ugamara rogamete kuhoya muhera handu ini ha Cheptumo uririkane ti wira wa majority leader kuhoera mundu urathurimo muhera muthurimo no afatie kuonania ni oikire aramurirwo na afatie gukorwo akionania ukinyaniru wake wa kimeciria no akenya haha gatheti roriga gutire kindu kinene metagirira kuma kuri bunge ino ne bunge yahitukitie mutaratara wa magoti wa finance bill na mahitukitie maundu maya o muingi ugikayaga mahitukia kuratwika ni kana makihitukia ni mehitaga mahakue macuneteri makiugaga uria finance bill no nginya ehitukio no uria iri njega na uria moigaga ati na uguni kuri bururi wa Kenya no ninge president oka kumeheria thutha wa guthirikiririo ni muingi o aya macunaga tiri makiugaga no nginya ehituke na ni njega riu ninge magiuka kuhura ruhitari andu mateyui aya ninge no MPs aria mahitukitie kana mahitukitie deals ta iria cia ndani na uringi hindira president akajithirio deal ici ni undu wa icaja mairia cionekanite cia muhindi uyu wa ndani kuria America ninge magithie o kuria bunge kuhura ruhi twanakorwo na bunge nyingi bũrũri-inĩ wa Kenya no bunge ya 13 niyo egutura iririkanitwo biũ ta bunge iria tungiuga nĩ ĩrigĩtwo na ĩkerigwo kĩa biũ maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno na tũrĩ o hau ngagikuririkania we ni wega wigwatire handu ungita haku Home Point Investment marakurehera Ushindi Gardens kure mwana wa Mwingi ni project ihutitie barabara ya Thika Garissa Highway ni kiro ni tuge ni mathaa meri kuma Thika Town no renderio kia 50 by 100 thogora wa gutumura ciringi ngirigana rimwe ria 30 guku ni kundu ngiaka nyumba yaku ya guikara kana nyumba ya gibiashara no macerere Gitwamba Plaza kure mwana wa Ruiru namba yao ya thimu ni 0797 312151 gatheti ya The Standard mathako mothe ma mathukuru na colleges maria marari na ndumiriri no muciegi maundu ta magukumio o ndume na mitaratara mihotomu ya maundu megie ugima wa mwiri kunatwika ati mathako ta macio maria marari na ndumiriri ta cio ndagweta batinetekirio guthie kuria thingira-ini wa iregi kuria mathako maria marekite wega muno maretikagirio guthie kuonanio mbere ya president maya mamwe nimo mathako maria maratongoretie na magacoka kwamukirwo wega ni muingi no thirikari ndirendaga ndumiriri ta icio cia ngukumio na maundu megie uhotomu wa mitaratara ya ugima wa mwiri thirikari rirenda ndumiriri ta icio ikorwo ikionekana uguo thukuru na college iria nathakite mathako maria na ndumiriri icio kuratwika ndumiriri ici ni iraigirwo kuraya gugithio kuria thingira-ini wa iregi no ririkane mathako maya magithakwo uria urari mugeni wa gitio arari president William Ruto we mwenyewe ithako riretagwo Walls of Jericho ritinetekirio guthie hakuhi na State House tondu ati nirari uhoro wa Gen Zs riri ritinetekirio gukorwo rikionanio kuria thingira-ini wa iregi ithako riri riragiritio kuratwika ni rigi maundu megi uhinyaniria wa muingi ithako ni riri hena muthamaki wa Nyau uria ni Kinyau kinene na Kinyau gike kinene tuge muthamaki uyu ni acokire gwaka ruthingo ruraihu muno nigetha tunyau turia tunini tutigakinyire nyama tunyau tutu tunini kuratwika ni twahutire muno tukiania na tha muno tukienda tutwitekerio turie nyama ona ni twathaithanaga tukoiga ona angikorwo ti nyama ni undu wa ng'aragu metekerio makorwo makiria ruiteki no munyau uyu munene kuratwika ni waregire biu uyu muthamaki wa ni aregire biu na tunyau tutu tunini tuona atene tugikwa ni ng'aragu ni twetanire mucemanio na tukiuga no nginya tuhambe ruthingo ruru ona kuri ugwati handu ha guikara oro ugu tukwe ni ng'aragu no uyu wari mubango ugwati tondu uyu munene wa Nyau ndangietekirire maundu ta maya ithako riri ni roriretwo Walls of Jericho na gatheti no raiga ithako riri ritinetekirio gukorwo rikionanio kuria thingira-ini wa iregi na ndumiriri ya ithako riri ni kuonania hihi ne koretwo ikiraraka andu anene thirikari-ini ithako ringi riragiritio ni ithako riretwo Mark Mende ni ithako rithakitwo ni thukuru wa Marada Boys High School riri nario rirageragia kuonania mathina maria Kenya menamo hindi iria maretha mutaratara kana hindi iria maretha maundu megie ugima wa mwiri ithako riri ronania mundu uretwo Desmond uria urwarite murimu utaramenyeka githuri no murimu uyu wake ndagitari anga matiraumenya no muno kuratwika ati kwaga kuumenya ndagitari thiini wa thibitari cia muingi bururi-ini wao ni uriku ni kuratwika aya ni ndagitari matari na bata wa guthurima murimu uyu wake hasa ni ndagitari mena maundu mangi matiri na bata wa mutindanirira kana kwa muthurima aroi ma thibitari imwe kuu akaheo manage agathie thibitari ingi kuu ningi agakora gutinira ndagitari akinyaniru agathie nginya level 5 hospital athie level 5 hospital ni arakora ndagitari akoiga ni ona thina wake na ati thina wake urabatara guthinjwo no ningi ati ndangithinjirwo bururi ucio wao ati no athire nginya bururi-ini wa India thina wake ndagitari aroiga niki ndagitari aroiga ati ni amenya Desmond ena nyenje githuri uguo no nyenje guthi kurutirwo bururi wa India no matikire na mbeca uguo Desmond anambiriria mihango ya gwikithia harambe na thutha wa gutheneka muno Desmond agakinyia mbeca agathie bururi-ini wa India magetha nyenje iria yeritwo githuri makaga
koria thibitari iria yamutumite kuo iria wigite Desmond na nyenje thibitari igathie kurora igathie kuona ati ni macini ya x-ray niyo ya yuri nyenje nikio maigite ati niwe na njenje githuri maundu maya kana ndumiriri ya mathina maria andu makoretwo menamo hindi iria maragerera kana maretha maundu megie ugima wa mwiri ona yo ndumiriri ino ndirenda gwekinya kure thigiraini wa iregi koguo ithako riri tinonanio ithako ringirira guthitwo iteke kure State House ni ithako ria Raisa Hill Academy ria ni ithako rironanagia maundu megie ungumania ithako-ini riri mutongoria wa gicagi gitagwo Harlem ni mundu mungumania muno na mundu mweyendi mutongoria uyu ni mundu mukoroku muno na ni undu wa gukoroka guku gwake ni aranyita rũĩ rũrĩa rũheaga bũrũri wothe mai akaroria rũĩ rũrũ ruothe gwake mai mothe makoinĩra gwake andu makaga mai biu na andu makanyota uyu mutongoria agakinya handu akoiga aca mai magite ati tondu hau hakuhi hena imwana ikoragwo ikiruta kawira ga guthambia ngari imwana igacoka gukirirwo na ikahurwo ta ekinae na gabiacara kao ga guthambia ngari gakahingwo imwana ciaga wira ituikaga mikora na ingi ikambiriria maundu megie kunywa dawa cia kurevia ici ciaga wira na ciatuika meici icokaga kugerwo ngero na njira ya kuhurwo marithathi kana kuragwo ithako ririo nario ritinekirio gukorwo rikioranio kuria thingiraini wa iregi ni mathako maingi matanathie ni undu wa kwaria mahihi ni undu wa kuheana ndumiriri itarendwo ona ithako ria Shaberere National Polytechnic riraragia maundu megie ungumania uria uthukiirie yuthi heo cia mathako ona rio ritinetekirio guthie kuria State House State House gatheti ino roiga ati koronanagio maundu kana koronanirio mithako kana activities 11 peke yake na nyingi iria tekeretio kuonanio irare dance na nyimbo cia gitamaduni irare choruses na singing games na gatheti ino roiga ati ici nyingi iria tekeretio kuria State House ne iria igitwo mild kana iria irarite ciena ndumiriri itari nomu uguo thirikari to ithako ria Butere Girls irare na thina nario ni mathako kiheri anene age thirikari maraiguaga kai maramatheca na giki ni kiundu kironanirio wega hindi ino mathako maya marathia guthakirwo kuria thingiraini wairegi gutithia hanini joke thie na mbere na maria me thiini wa gatheti ino ya The Standard Wakaro ugaga ati nie ndire romantic were utwike romantic na ti kurota teka atiriri nona gakuo kare gekiragwo ni nyina wa muraya karedi tathio tumirwo ta kau gutware mambatha haya mombatha ndagira ki wetathio tumirwo gakuoi ucoke ugure nginya ga swimming costume iwe na ndeto nyingi atia kaita cagura box ndehotanira tara message ino wirorere we mbeca ici ciothe ni ciaku ona were uhihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginya ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash ucagure box imwe gatagate kemwe na ithathatu amount ugekira 50 tu thaka na mubango muthako uyu ni mwitikirie ni BCLB hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniru uka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town Goigwa Keno witeithie Makongeni Kiganjo na Kamakis no turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei bacirire tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street Thika Town niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua Jordan Driving School, the #1. Kameme kamwigi tugithathaura magatheti gacokereria nigetha tuthi na mbere na kuthurima maria me gatheti-ini rucini ruru no ririkane kuhihinya star 462 hash ucagure box yaku imwe hari box ici ithathatu wahota gukorwo ukiinuka na ciringi 100 na hena bonathi ya ciringi 30 kuri andu 10 uringi urahihinya star 462 hash githie na mbere na gatheti ino ya The Standard Riu tribunal ya ukinyaniria ni yambite kurugamia itanya ria githirikari ria kuria mitambo yothe ya kambuni ya umemereke ya Standard Group. Communications Authority ruhonge ruru ni rugite ati no nginya ruhoria ceceni ciothe cia Standard Group na nikio Standard Group mahanyukite igoti-ini kana matwarite mateta mao kuri tribunal ino ya maundu megie ukinyaniria. Ceceni iria irenda kuhorio ni hamwe na KTN News, ceceni ya radio itagwo Spice FM, KTN Burudani, undu umwe na Radio Maisha. Ona to kuhorio Standard Group kuratuika ni ta kuninu irenda kuninwo tondu ni
licenses maratunywo kiavio na notithi ino ya gutunywo licenses nereketie kurutwo no thirikari irega ati Standard Group nethire mena gwatithire wa ciringi milioni 48 no ha ni kuroneka tigwo tondu kambuni ino ni yagite na kariko ka marihi na ruhonge ruru rwa CA ona magia kariko Standard Group kuratwika ni mabire kuriha ciringi milioni 10 na ni kuratwikite ati marihaga ciringi milioni 2.5 ro mweri ginyagia mweri wa December mwaka uyu kambuni ino igathie na mbere ikoiga tiga icio milioni 2.5 maiguaneire makoretwo makiriha ciringi milioni 4 kogo kariko kao ni makoretwo makihingia no magithia na mbere na kuhingia kiriko kiao o rimwe CA iraiga ndi kwenda kiriko kiu na mitambo yothe ya Standard Group kunatwika ati riu ni guikorwo igikanjwo no kambuni ino ni roiga ni yura kurathie na mbere ni roiga ni kwagagio iragagio ni undu wa gatheti ya The Standard gukore kiandika maundu maria thirikari itarenda makorwo makigwetwo ririkane ino ni kambuni nginya ikoretwo gikanjirwo kandarathi cia githirikari ceceni ya KTN niyo irega kurehe uria wari Deputy President Gathĩ wa Gachagua hindi ino rahithũranĩtie maundu maingi muno megie ungumania thirikari-ini no gukorwo giki ni kiundu kimwe kiria kiratuma matindikwo yo thirikari ona kiuga ni irenda gukanja licenses cia kambuni ino ya The Standard ni undu wa ciringi milioni 48 thirikari ina thirĩ wa ciringi bilioni 1 turuma igere githie na mbere na gatheti ino ya The Standard no ririkane bengi ya KCB ni yukite na mutaratara na account ya guguteithiriria iretwo Gold Savings Account ni account ya guguteithiriria kuhingia matanya maku ni guka gutaririe wega ngithie na kurekereria gatheti ino ya The Standard riu ni kumbukite uria mumo uria wena mathina wambiriirie kwendia ciega cia mwiri muno kiria kirendio ni higo uthuthuria murikiru ni wekitwo ni TV ya kuria Germany itagwo Jose Were News na ukonania thogora ya ciega cia mwiri riu ni nene muno bũrũri-inĩ wa Kenya thibitari iria rorotwo muno haha ni thibitari wetagwo Medihill Hospital kuria mwena wa Eldoret na mwena thibitari uyu ni MP wa tene wa Kesses wetagwo Mishira Swarup ni kuratwika ati thibitari ino ni koretwo ikigetha higo cia andu muno kuratwika aria marathie guciendia koguo andu marathie kwendia higo ici na andu aya maroiga ati mena thina ni wihingihire muno koguo mundu na mathina agacoka gwiciria no athia kendie higo no ino ni biashara ya baida theri kuri thibitari aria marendia higo ici ti baida marona kahota kuoneka kari baida no aige kuratwika ni mambiriirie mathina manene ma mwiri kuma hindi ria media higo mwanake uretwo wa Mon Kipruto Mary we ni endirie higo ino yake kuratwika agiuka kumiendia eritwo ati kuneo $6,000 kana ciringi 778 Mary ni mwanake wa miaka 22 aroiga ati ni erirwo acaine maratathi ategutaukwo wega ona githungu ndararia kiega koguo no kone mundu wina githomoro kinini agekira maratathi kiara aroiga ati nionekaga ena nganja noneka ena nganja nionirio kiheri kia andu aingi maikarite hau na akirwo ona aria ni mendetie higo na gutire kundu methiite matikuite koguo agikira kiara no aheana kana tugendia higo yake handu ha ciringi cieritwo 778 anairwo ciringi 519 no ni ambiriirie thina wa mwiri hau na maundu makiambiriria kuoneka magithuka ni kuratwika he hindi aringikire mucie kwao na haha niho acokire kumburira family yake ati ni endirie higo uguo endetie higo na agacoka agakira uthuthuria ni uroiga ati andu aingi ni maraheana kana ni marathie kwendia ciega ni tondu wa ciega ici gukorwo ciena unyihu munene bũrũri-inĩ wa Israel na bũrũri wa Germany koguo ciega nyingi iragethwo kuma kuria Kenya irarorio kuria Israel na igathie bũrũri-inĩ wa Germany na Jose Were kana DW maroiga anake igana rimwe kuria Oyugis tayari ni marikitie kwendia higo ciao na ingi maraciendia raithi oro uguo ta ciringi 250 kumbe ati nikio andu arwaru higo makoretwo makiuma bũrũri wa Israel magoka Eldoret gwikirirwo higo kuo uririkana Israel ni kundu guthiete na mbere maundu ma urigiti gutire mundu ngiuma Israel guka kurigitirwo higo bũrũri-inĩ wa Kenya no maroka tondu guku nikuo kwina higo iria maracoka kwenderio goro wega no iragurwo raithi kuri aria maraciendia maundu maya ni maundu maratario ni gatheti iyo ya The Standard gioka kurikia na gatheti ya Daily Nation na uririkana tulio hau ni ndakwira kwigira handu haku ni kindu gia bata aria na kambuni itagwo Home Point Investment no marakurehera Ushindi Gardens kure mwena wa Mwingi na bayo ya thimu 0797312151 gatheti ya Daily Nation Riu mundu wari timu ine ya thirikari iria yathondeketwo ni thirikari ya guthuthuria uhoro wa ugethi wa higo kuria thibitari-inĩ wa Medihill Hospital ni aroiga ati riboti iria mandikite ya muthia ni yacokire gucenjio nigetha maundu mamwe mahithanio giki ni kiundu kirehete ithagathago kigie thuguri ino ya ciĩga cia mwiri ni kwamuritwo kamiti ya members 12 ya gwika uthuthuria uyu na riboti ya kamiti ino kuratwika heritwo ria mundu mwe ria gwetetwo kimurutio ati hindi ciothe andu makiendia higo mundu uyu ni andikagwo akerwo niwe next of kin ukiena higo he
maratathi no nginya ukorwo gikira kiara maratathi maya mundu no wandikagwo next of kin no ne kuratwika ati maratathi mothe mundu uyu ni andikagwo next of kin rimwe akandikwo next of kin kuri mundu uri urendia higo no uri uragura kogwo muheani na muheo higo othe agakorwo ati no urandika next of kin no report no kuratwika ni oigite ati gutire na uira muiganu wa kuonania kana kunyitirira ndeto eno na ati report ni yacokire kuga ati gukorwo gugikwo uthuthuria makiria uthuthuria wa kamiti no ona ti wale no uthuthuria wa tene ni uthuthuria wekitwo Dithemba mwaka wa 2023 no wekwo ukeigwo muhohio kana ukehithwo report ni yacokire kurutwo kiumia giki maundu maya mambiriria kwarererio no report ni guka kurutwo andu atatu aria mari thini wa kamiti no maroiga ati report ino matimi uyu na makoiga report ino yao ya muthia ni guthogoya thogetwo na gukamenyeka ati ona hindi ya wandiki wa report ino ya muthia andu aya atatu na ni madagitari ni moimite magathie makoiga matigwitikira gukorwo thini wa timu ino ni tondu ni mathogagwo muno ni afitha kuma kwa ministry ya ugima wa mwiri kiundu giki giothe kia wendia wa higo gituthuritwo ni uthuthuria wa session ya TV ya Germany itago DW aria moigite ati kambuni ya Israeli enyitane na thibitarĩ wa Medhill niwe koretwo giuka kugura higo bururi-ini wa Kenya tugithie kuria Haiti tutige guthie tuikari guku mathaa ni mathira macio na mangi maingi ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru na njira nene niguo wigire na insurance ukorwo uri covered third party ya ngari private runa ciringi 4,000